Ni kigomano kiria kiharĩirio gĩikaro-inĩ kĩa munini wa president Rigathi Gachagua nĩtenya rĩa kũmũrĩka makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ gwetha ũtheri thogora-inĩ ya kahũa. Itenya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩongerera umithio wake kuma kũrĩ kahũa. Kũringana na munini wa president, kuma rĩrĩa thirikari yarutire mũkana wa kweheria mamburuka na endia arĩa manyamaragia arĩmi na mathogora ma igoto, mamburuka ya macũngĩrĩirio kwambĩrĩria kũhitha kahũa ka mũrĩmi makĩenda gũkinyanĩria ihinda rĩa wagi wa kahũa kũrĩa ũmũthĩ mahotete gũcũngĩrĩria gũtĩria gwa thogora ya kahũa thogora-inĩ ya kĩbũrũri ya National Coffee Exchange mahinda kwa mahinda. Must look at the governance issues and we must get the bull by the horn. It's gonna be messy. The cooperative society officials will be fighting because they have been gaining a lot and most of them have been compromised by the marketers. So I know they'll put money to incite them against the reforms, but let us think about the farmer. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yugĩte ndekuna ritho ĩrerore mũrĩmi akĩũrwo nĩ kĩgĩna gĩake, rĩu ĩkiuga kũgĩkinyanĩra agũri matigũcenjia mũtugo wao. Thirikari nĩ kwambĩrĩria kwĩgũrĩra kahũa ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ arĩmi. In case these cartels refuse to buy coffee to create an artificial crisis to stop us from the reforms, the National Treasury will set aside money to buy coffee from the farmers as we push these reforms. Kuna mahinda kwa mahinda ithe ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ũici wa kahũa makũmbĩ-inĩ mao. Gachagua nĩ arutĩte watho kũrĩ county commissioners othe gũtigĩrĩra ithĩi cia kahũa irĩ na ũgitĩri wa kũigana mathaa 24 harĩ o mũthenya. If coffee is stolen in your county, we will take it as a failure on your part. You have instructions from the CS. I am reiterating what the CS has directed. And again, escort that coffee when it's being taken to the mill. Meaning farmers can be paid at the same time as the marketer, as the broker, as the miller. Direct settlement system iramaanisha mũrĩmi endia kahũa gake ũmũthĩ thutha wa thikũ ithatũ agaikĩrio akaunti-inĩ. Na in the coffee bill turauga endia kahũa, endia na $1, arĩmi mahingũre akaunti ya $1, makarĩhagwo na $1. Kuringana na mũmbunge wa Mathio ya Edwin Mugo, gwatũrangwo gwathothaitĩ itiganĩte icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirio ũramati wa kahũa. Gũtharara rĩu itanya rĩa watho ũyũ arĩ gũtigĩrĩra thothaitĩ ici nĩ cianyitana. Tũroria arĩmi makorwo marĩ very patient, meterere hanini kĩndũ kĩega gĩtiũkaga ũguo, meterere hanini, no njũrie arĩmi a Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ bũrũri ũyũ andũ mararĩma kahũa, andũ macoke mĩgũnda tondũ kahũa nĩ gagũcokia riri. Ambunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ meranĩire wĩrutĩri wao wa gũtigĩrĩra atĩ watho wa kahũa wa mwaka wa 2023 nĩ wakinyanĩra. Rĩu watho ũyũ ũkĩendekithia mũrĩmi akaheagwo kĩgĩna gĩake gĩtekũrutwo mbeca ingĩ tiga cia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi. Rĩu tũgũkĩte gũtiriha ndereti ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩa Meru na tũroka kũmĩtiriha na kĩndũ gĩtagwo coffee bill na kĩndũ gĩtagwo cooperatives bill. Icio nĩ cigũkorwo cikĩrehwo kũrĩa bunge tuma recess 26 September tukorwo tũgĩcihĩtũkia. Kumana na gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu ambunge matanyĩte gũtigĩrĩra atĩ watho wa kahũa wa mwaka wa 2023 nĩ wahĩtũka, ũndũ ũgĩtanywo kũrehe umithio makĩria mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a kahũa. Handũ-inĩ Kameme TV kuma cikaro cia munini wa president mwena wa Karen, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.